Ruini rwa Githofokoni ni kwa ikari ya matora magathaite Mwimuto Gatei Kanjuku na Watathi maracemanitie kwariria waki wa demu ya Ndarugu ire itanyitwo gwako gicigo-ini giki kia ubunge kia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu. Na mugambo umwe makiria ya ene migunda 450 makinyiririe gutire hindi maritikiria waki wa demu iyo kilomita nini kuma haria demu ya Karimenu yakitwo. Tutire hindi tugwetikira ati nyongo yarukiria andu a Karimenu tukiuga tutikurikia yo so ona president yoka turende kwarania na kogwe igire ni yoka twaranirie uguo oka no tukwaraniria na riu no ithuĩ tutire hindi tugetikira guku twakirwo demu ingi ya Karimenu ni iganite ati andu a Karimenu ona umuthi uyu matire marihwo mbeca marorete guthamio ni mai na eldino yoka ni meguthama ni tuĩ demu ni uteithio bururi-ini na ni utonga no ri ithuĩ twĩ na utonga wa demu imwe. Aikari marauga mathiĩte na mbere na kuhinyiririo ni thirikari na waki wa demu ĩyo gukuhĩ na haria demu ya Karimenu yakitwo ni ugwati na matiharĩirie gutiganiria migunda yao iria mahocetie uturo wao wothe. Njũĩ guku ni igire kuri na rũĩ rwa Karimenu na kuri na rũĩ rwa Ndarugu na tutingigitikira ati riu ningi twakirwo ingi rũĩ rwa Ndarugu tungigika atia ona no tugikuire gutuika andu a Gatundu North gutire kundu mari na riu tu constituency no ndita guthira yendagwo guthira na mai mangihigirio hakuhi demu ni kaiura na ni kanyitana na demu ya Karimenu tondũ Karimenu no hakuhi na ndigeka hathara nene muno. Thengia wa utonga wa mai uria urigicĩirie gicigo giki kia ubunge matigana kunyotorwo ni mai maya maria manyuagwo kaunti-ini ya Nairobi na matura maria marigicĩirie. Aikari marenda uiganania hamwe na gukinyirio mibango ya uthii wa na mbere matura-ini mao. Na ni turarora tukona ona mai mangethu makiuma ngethu ona bara ndungiona gwa kugira kuringana na uria kuhana na twagirwo gukorwo turi na utonga munene muno iguru ria maima ria maragera kuria ngethu kuracoka kurarutwo mai ma Karimenu. Ene migunda makindirite uregani na demu ya Ndarugu makiendekithia yakwo matura-ini mangi makiuga mubango wa kuria demu ino yari yakwo ni wathogirwo. Ni mathie magake matura-ini mangi guku tokuo ona mutito no mathie make cenjie matware Gatundu South gwe Kagombe na Kagombe ni arenda damu toigwe na bata muno wa damu ni cenjio thi Gatundu South kuringana Kagombe ndari damu ethiete na turaigua agicangiria muno horo wa damu ya Ndarugu. Riu ene migunda aria mathitangite thirikari igoti-ini ria Thika maugite metereire mucemanio uria President Ruto aramereire hindi ya icera riake niguo gutuithania ngarari iria iri kuo. Mehandite itua riao ni kuregana na waki uyu ta uria mamenyithirie President hindi ya icera riake ria ica ikuhi gicigo-ini giki kia ubunge. Nitafute mahali ingine maji na hii ya Ndarugu hapana, lakini nitakuja tuongee, muniambie shida iko wapi ndio nitatue na tumwire wega twi haha tondu tungienda ukekire mucemanio haha gucira gwitu ndi kumwira o uguo turoiga ati tutikwenda demu na demu iria gwakwo yakwona ni tuwi president nderagwo ati demu ino yakagwo komo. Waki wa demu ya Ndarugu bangirwo kuhuthira makiria ya ciringi bilioni 23. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.